I, Erastus Edung Ethekon. Ikoni ni thutha wa muikarĩri gĩtĩ na makamishna erũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC kwĩhĩtithio na kũingĩra wabici-inĩ. Mĩhang'o ya wĩharĩria wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ũndũ ũmwe na ithurano nini 22 iria ibatiĩ kwamba gũtabanio nĩ yambĩrĩirie. Kũrĩa mũhĩnga wa mbere harĩ mĩhang'o ĩno wĩyumĩrĩtie thutha wa Minista wa KIGINA bũrũri-inĩ John Mbadi gwĩkĩrĩra nganja mbanjeti ĩrĩa IEBC metĩtie ya gĩthurano gĩũkĩte. I know IEBC is complaining, but we are also telling IEBC they must be efficient. The cost of election in this country is too high. So they must be efficient. There are things that we are, we did this with examination. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Marjan Hussein Marjan erire kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ watho na kĩhoto atĩ marabatara mũigana wa ciringi birioni 61.7 cia gũgatabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 bajeti ĩrĩa matanyĩte kũrũgamĩrĩra nginya ũtabania wa ithurano nini iria itanyĩtwo. Gũkũ Mbadi akĩmoria kũmũrĩka rĩngĩ bajeti ĩno na kũmenya kĩrĩa mekweheria. You know, we have no choice. We must have elections in 2027. And even the by-elections. So we have to look for, realign our budgets. There is a provision of money. I know IEBC is complaining, but we are also telling IEBC they must be efficient. Mbadi akĩũria IEBC kũrũmĩrĩra makinya ma honge ingĩ cia thirikari iria imũrĩkĩte werũ bajeti ciao na kweheria kĩrĩa matarabatara. Makĩria kuona ũtonga wa bũrũri no hĩndĩ ũrĩa yũkĩrĩria na no nginya ũnyitĩrĩrwo na njĩra ciothe. Ĩmwe yacio arĩ kũnyihia mahũthĩro marĩa matagĩrĩire honge-inĩ ciothe. We are going to ask IEBC questions. There are things that you buy and you don't dispose immediately. Why do you buy them in every electoral cycle you want new things? Even ballot boxes. These things, even though they looked, who is fighting with them? Why must they be bought every election? Harĩ ithurano 22 nini iria itanyĩtwo gũtabania icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri 6 nĩ cia gĩturwa kĩa ũmbunge. Kĩmwe gĩa gĩturwa gĩa seneta rĩrĩ icio ingĩ 15 nĩ cia iturwa cia MCAs kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ Mbadi akĩĩranĩra thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra kamĩtĩ ĩno nĩ yamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa ĩrabatara gũtabania ithurano ici ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. So a lot of savings can be realized. And we will realize it, and we will run our elections in 2027 within the time required, and I don't think there will be any hitch. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.